Wire Kenya thukumai ni tondu Joho atetemesha nikio ogitwe kia ngathiti ya Taifa Leo ugitwika ate muthenya wa ira riria arakiroragwo nigetha atwike ate ni ekuoneka kani ekwitokio atwike CS mareke inde mwire ta makai araugire we utonga wake ni wa muigana wa bilioni 2.3 mwathani arogoco aria angi maragio oro wa milioni magana tukorania curia riu araugire wake ni wa 2.3 billion riu kumagia hau ni arataririe we ate ni ari na degree kuma thukuru wa Harvard Kennedy School of Government kura mwena America na aragitaririe arauga ate we utonga wake ni hamwe na migunda manyumba oro ndomwe na cia thiini wa biacara cia mafamily yao oro ndomwe na tha na indo ingi cia goro ta migathi na account iria kena cio bengi-ini ici cia katathi-ini gaka kambere ugacoka ugacikora na njira igwete karatathi-ini ega akereke Kithikererie uko ni kanitha-ini alazimika kuuza pikipiki mpya baada ya kutafuna hela za kwaya. Mundurume umwe akoragwo ari kwaya master wa kanitha yao magithie makinira muteti acerete kwao makinengerwo ciringi 140 niwe wanengerirwo anengerwo agicikia muhuko wa thutha agithie akigura nduthi riu ri muteti tondu no muteti macemani na andu akwaya makimuri aya kariboti kanyu gatiagikinyire makimuria kariboti kariku ndakinenere ciringi 140 muhecimi wako waneire u mathie ri magigithie guthuthuria mundu uria wakinengeretwo makorire ena fikifiki njeru ona macabi mari hau ahurirwo bara na ekwendia nduthio anengere mundu mbeca iria ciri ciake we bas kwa ndiendaga itheru muthuri ucio ndathomete hau yendacho kwa murange guthiaga atiriri cia uiciri cia werere reke twarie tukurohoro wigie dollar iri ciringi 129 pound iri ciringi 136 nayo euro iri ciringi 140 uguo niguo mbeca iracenjania muthenya wa umuthi na ni ate airetu aitu riu aria aingi maragia twana toguo twako twagweterwo ni muhia ni mararega kuongithia twana twao kuma turio twa thiku imwe nginyagia ni tondu makoerera kuongithia minyonyi iria ria ng'ombe nigetha nyondo cio itigatwike ati ni iracua mweri uyu wothe niguo tukoragwo tugikungwira uhoro wa kana kuongithio ni nyina ni tondu ni kugiaga na ndugu na urumwe wa mwanya muno hindi ria mwana ucio ekuonga no ni kuratwika kuringana uthuthuria wa ruhonge rwa gima wa mwiri ni ruonanitie ati tuthite na mbere tuikurukite ni tondu ati atumia atatu thiini wa atumia 10 iria magia twana twao twana tutatu ni tuo tukoragwo tugitwika ati ni turaheo minyonyi tutakinyitie mieri 24 ni kuratwika ati uhoro wa kuongithia twana minyonyi ni wa gaterete kuma gikiro kia 22 hari igana nginya 34 hari igana uhoro wa mwana kwaga kuheo kindu kigatwika ati no iria ria nyina onga ni kunyihite kuma gitwikia 62 nginya 61 ni matariirie na magatwika ati mwana ni arerwo ati gutiri kindu kihinya na kigitagira mirimu ona mathina mangi ma mwana ta iria ria nyina no iretu ni maratariria makauga ati nie ndio kairetu kanini ni ndiretigira nyondo icuhe na nikio gitumi kimwe kiria kiragiririria makoro makiongithia ciana ciao thio maria marakorirwo makiaririria girimiti ya William Ruto orodo mwena Raila Odinga tuthomere ritwa ria mbere ria mundu wi hau ni ndakora ni murwanyina na Raila Odinga uria ni senator wa Siaya ogwetwo Oburu Odinga ni ndakora Rafael Tuju ni ndakora mundu ogwetwo mutongoria wa aingi thiini wa bunge Kimani Ichung'wa ni ndakora Adams Oloo ni professor no ni mwalimu kule University ya Nairobi orodo mwe na mundu ogwetwo Aaron Cheruiyot odakire senator wa kuria Kericho ni ndakora mundu ogwetwo muthuri Joe Agel uria ukoretwo ari murata na otirithia kana murata na confident wa hakwe muno wa mundu ogwetwo Raila Odinga ici cia katathi-ini gaka kambere oro ndomwe na katathi ga gatandatu na ka mugwanja na wa kenda ni horo wa ma CSS aria mendekithitio riu magitwika atiria maragikorwo makihurio makiungwa mauri ni marakorirwo magitwika ati magithurimwo maundu me
mekite indo makuruganitio nacio miario maritie ungumania manekowirwo mathina mana makora ni marakorirwo magiukira na maratuika riu ni marariukaga weru. Riboti ya uria ndege iria yakuite minister wa ugitiri wa thiini Professor George Saitoti na Orwa Ojode nirikitie kuma na igatariria andu aria yakuite kwirikanaga ni makorwo matekweigua ni kwari na mathina ma mutwarithia wa ndege no kwari na mathina maria mari na ndege no iria yagwire na ndakora Charles Munyeki wa Wachira akoretwo ari kuria gwa Kenya Army gwa kahinda ka miaka 40 na ni umwe wa andu aria makorwo makiamurwo guthuthuria mutino ucio wa ndege cikaratathi-ini ga keri ga gatatu na muthuri ucio gwitwo Major Retired Charles Munyeki wa Wachira ni ataririe uria akuaga Moi, Uhuru, Nicholas Biwott, William Ruto, Orodumo na John Pombe Magufuli na arauga atiriri gatagati ka andu aria othe anakuwa mundu wana mumakia muno ni Totoman kana Biwott mundu ukoragwo ari mutana muno ri ni William Ruto na ke Uhuru ri endete guthikiriria nyimbo cia tene cia ni mugogo page 4 na 5 tuhiukite nginya ya standard muthikiriria uhoro ria hetwo rito karatathi-ini ka mbere ni cia ruo rwa kugeria kugitira Ruto na mithiire yake ni uhoro wigie anene a kiama kia ODM Hassani Joho oro hamwe na Wycliffe Oparanya magavana atene ya Mombatha na Kakamega na aria ni anini a mutongoria kiama-ini kia ODM na aria riu thutha wa gukorwo magitetia thirikari ya Ruto na makameruta mahitia muthenya wa ira rirari ihinda riao ria gutanuka ciugo ciao na macimerie riu magikorwo mari mwena wa Ruto makimutetera mundu gwitwo Oparanya no orari wa keri thutha wa Joho na kiuria ciuria ciigi kigina kia Hustler Fund hindi maugire uyu ni witangi wa mbeca ici ciagirirwo kuhuthika na njira ingi orio kiuria uhoro wigie kigina giki kia Hustler na kiria riu eguthii kuramata tondu endekithitio gutuika minister wa thothaiti araigire ni uhoro itari naguo wothe mukinyaniru no ni njui kigina kia Hustler kingira matwo wega no giteithiriria andu aingi na kimarute hatikaini o kia nake Joho hemerio aritie nake hura githuria kaiga mimi niongee na Ruto nikitaka nini arori arauga no kai no kirimoi itacenjagia meciria ndirari mundu uria umwe wale mararutaga thirikari ya Ruto mahitia no riu ndina mweke wa gwika maundu na kumacenjia ndi thiini wa thirikari ena gacungwa haha ga kiama kia ODM na ni ugwikora net worth kana utonga wa Oparanya ni wa ciringi milioni 600 Joho nake amunaniire maita mana tondu ni ciringi bilioni 2 na milioni 361 nicio arakorirwo akianirira muthenya wa ira togo igwa nyoka pia tumenyithia kuma karatathi-ini ka mbere kuria ngatheti-ini ya Taifa Leo wathi karatathi-ini ka gatandatũ ni gukora uria atongoria aria marari muhari wa mbere kuruta thirikari ya Ruto mahitia riu mari mwena wake gukorwo magitetera mitaratara iria iri thirikari-ini ino metanyitwo kuingira ya Kenya Kwanza Joho toguo twakumenyithia ni aroretio kiuria ni mheshimiwa wetagwo Naisula Lesuda wa kuria Samburu West arori uhoro wigie kire giatumitwe ige ndangirutithania wira na Ruto na riu ni arikitie gwitikira kwamurwo na arakiugire ni egwegeria gwika maundu gucenjia ari kuria thirikari-ini niguo gutigirira maundu ni magithie magicenjagia karatathi ka mugwanja no icio cia Joho no tonga wake no wa ciringi bilioni 2.361 ari na manyumba Mombatha guku Nairobi na ni ahuraga biacara ciĩgiĩ logistics tohoro wigie gubokora na gubokera meri kuria mwena wa gicua-ini ari gavana watungatire matina meri kuria mwena wa Mombatha na ari mundu wa mware mararutaga Ruto mahitia na njira nene no riu no urakorwo akimutetera na uhoro wigie kwirikana ni akuruhanagia na wendia wa dawa cia kurebia kurumirira riboti yatemanitio ni mutigaire Professor George Saitoti bunge-ini mwaka-ini wa 2010 aroiga ni acokire kwagirwo ucuke anatungata riu hau kabere ari mubunge wa kuria Kisauni na munini wa minister thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki na ni araihithuririe arauga we ageire D- kigeranio-ini gia KCPE ni miaka-ini ya 1993 hau uguo no ni araigire ni acokire guthii kirathi university-ini na digiri igiri arauga vetting iyo angigakorwo akiamurwo thirikari-ini agakorwo mukimwita Dr. Joho agakorwo ari
na PhD. Nake ndagĩtarĩ Alfred Mutua neroririo ciũria ciĩgiĩ mĩario yake hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwaria wa thirikari ya Mwai wa Kibaki, hĩndĩ ĩrĩa arĩtie mĩario ya kũnyũrũria Obama arĩ senator wa Illinois, na ningĩ mĩario ĩngĩ arĩtie akiuga mũgathe William Ruto nĩ amũhihinya guoko hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa maendeleo chap matanoka thirikari-inĩ. Nĩ ndahinya icio no tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ.